tondu andu akayore ni marona uri araruta wira na kio nake no gucokia nake niguo athukiri maundu kuguo ni athiite uguo na ni ndiamucambagia na ni no nyende kwira atumia aria makiraga matigacoke gukira umara warie na andu tondu korwo ni ndaragia na andu haria ndakinyire ndingiakinyire kuguo ni gukira gwakwa nikuo gwatumire nyone thina uria nyonaga nginya umuthi kuguo ungigakinya handu wone ni maundu ni mathuka tiga gukira no horo uma wiyarie tondu na konderaga aciaria kwa maundu maria ndiragerera kana arata kana uke wiiturure ri uhoro ucio ndungiakinyire hau ni angietigirire no riu ndamuhithaga ngamuhitha ginya maundu magioka magithuka koguo ni ndathiaga muthuri wakwa agithuka muno ni undu wa mbeca ngakoraga sati ciake ri hindio ni ria sati ciranyitagwo ikaguthwo muhuko ngakora sati ciothe ni nguthe muhuko na jeans ciake ri ni ndinie na haha thutha gutinio na kanyui matinagirio kirabu mundu anyua akoma ri agatinio na kanyui na hau thutha akaiyo riu gucoka kurikirire atia riu kurikirira ri kuririkirira ni undu waguo riu athukire maranga mukora na atumia na guku ni arahurwo na mahiga ni uramukora na atumia maita rimwe riaki wana mukora na muhiki maingi ona tirimwe uramukora kirabu kana ku nginya ni andiga handu ta ngamukora na muhiki na haha rugamite ni etuna ndiramenya na hindio thimu ni igiukire ukahaha kangeti-ini na ni ngoima ngiuma ngamukora ngamukora kwanza mahanganite ona ni muthenya ni maramumunyana manyitanite yo makirite no hau anyitete muiretu ucio hau ngumukora hau ndamukora bare ria muiretu ucio kuhurwo arakimuhura nikira ri woki kibwethire ona ndekumuria niki kunyona oguo tu kai Salome akambiriria na ni farafara akahura ucio akamuhura akimwiraga arathukia mucii wake urenda Salome yore niki urenda Salome yore urenda ciana citu cione thina kahurania gathi borithi riu ni ndamunyitaga ngamunyita nyumba gwitu kuria nyumba muthuri wakwa ni ndamunyitaga maita wana mukora nyumba gwaku maita maingi ukumukora nau ngumukora ringi na midi yakwa makionana riu ri ni andiga wira-ini nona tondu nona ringi nduguthie wira riu tondu ni mamenyerete ri na ndwenduri ritani-ini wi haria ri agatengerwo nyumba agakora kamidi ni nani ndataraga 1 2 3 4 ni ndagika 5 o nyumba ngathi ngamukora na kamidi mego wakwa toro uriri ni makianurana ni toro ukumwira atia ngumuria atiriri we wiciririe oguo kwihugura oguo anyone ri akana taguruka riu ni nani ringi ngaririkana ndatiga mbeca kuria ngamenya wona ndambiriria bare ino mawira ni mathu wa mbere haria ri he maguta riko kindu kia keri ri ndari na thito ya waru mbia ciakwa ci hau na ndigukue ngona riu ndambiririe haro ya muiritu uyu na ningi ri ndonete iritu ona ngamenyera urenda kuga o muiritu wothe okaga gwaku no nginya anure na agathi na ihu airitu othe gwaku nyumba na agathi na ihu ndoiga uguo ndi mbere ya Ngai na agathi na ihu gutire muiritu ndandikaga akaga kuma gwakwa na ihu na niria muthuri uyu waku niria muthuri wakwa muthuri wakwa twona ta 50 tunginyiha no anga 50 tunginyiha na we nduramuria ndingiamuririe tondu ndamwendete koguo we wahirwo ihuthio karere. Thank you. Nije togo gwa Karaja MC Mubui wa Mbari ya Marigo. Twina CEO of Fineland Properties Limited. Goko mugode ni horo waku bwana CEO. Asante sana. Thank you very much. Umothe igo gukana taito. Umothe ndogo gukana cio nginya ground. Tondu nigetha mundu one mundu ra turendia wina taito. Yes. Riu ri karibu sana geithia andu haria. Asante sana. Murega eroreria Gogo wa Karaja TV. Amare once again David Dungu ni CEO of Fineland Properties na karibuni sana to our Genesis project. Yes. Urametire Genesis niki? Ndametire Genesis tondu turugia giki nikio kiambiriria gia guku kwa Murio family. And tukite we have very good offers for them. And enjoy wiki ino ya ta gukorwo offer igikorwo igithira. Koguo ni turera andu thengio muno
we have gotten a lot of support na andu ni mokite na ndo mwingi muno na mwena wothe ni muoe utigitie plot cigana haha ndigitie just 4 plots mwena uyu ungi na ni njui offer yo within the offer tukorwo tukiaraniria na customer itu makorwo makioya yes niraigua murori wakwa ati turakumenyithia ni tondu ni hindi marokire guku kwa the Murio family mena offer plots initially sibati uko skima pesa cigana sibati ukorwo ikiuma 700 no tondu ni turenda kwira eroriri karibu sana na at least makoretwo makiuga ni tondu ndiragira Ngugi wa Karanja TV ni andeithirie ngigia na plot na ngigura ina discounted kiria tondu icio ndenda kuga offer eno iroka kuri mundu wothe uri uroka through Ngugi wa Karanja ngo icio ndabatara gutheria hau nio turaheana na offer 660 woka wauga njukite ni undu wa Ngugi wa Karanja tugakuhe offer na ni wega njire mwirori wothe uratura ici taito cia guku ni ndiraciheana ici cia mbere na ici ingi ciguka ni nguciheana ino ni taito ya Fineland Properties Limited koguo ona weka search koguo warikia kugura twakune taito wagura twakune taito wagura gutiri gukuigira asa gutiri gukuigira wagura ona enda next month twakune taito tukarika no korwo wi fan wa the Murio family wire Ngugi wa Karanja njigira ndiguka kuya kuma kuri we ici ni ngaciheana nigetha hota kweroka andu rama a Murio family ndigire mundu ni agia na gataito gake waiga plot ni cia muigana wa 50 by 100 plot ni cia muigana wa 50 by 100 na ciena title going for 660 no sifati ukorwo igithie 700 no ni undu wawe we are giving them a discount ya 660 ukariha 50% balance ignore na 2 to 3 months yes ni wega ukorwo kihurira Fineland Properties Limited nigetha ubuku na ihenya muno na ihenya turikie plot icio cia cigana we hau na ni ukoretwo wendete ukorwo kigura mugunda guku ni kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuria kwina barabara kwina mai kwina thitima ritwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro ria gwetu ni fati kumenya kuu kwina bara kwina mai ni kwina thitima hakuna kitu utari ona uke wake guku ambi guthomithia ciana ciaku for free tondu maundu mothe guku niguo makorwo makihana hura thimu 0768 889923 Fineland Properties Limited tukora kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira uka guku gwa the Murio family ithu tuga as long as you are genuine guku migunda ugukorwo andu ingi muno megutrust muno ni tuko tukigura migunda na njira njega so ukai moyore Genesis Estate thank you so much bona CEO na tumere karibuni sana guku gwa Fineland Properties Limited karibu sana asante sana thank you Thank you ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni meko wakwa ni tinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kuru guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira nie njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigoro tomukire mwe kwemwe kumugie mko wa Golden Palm tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ari tukurehagira maundu marito ndo mako makira thiini wa uturo kwina ndo ngimoka kuitura guku kwina ndo ngimoka ukena guku kwina kio gitumaga twito the Murio family the only family with the positive vibes twa mundu mweke wa kwiyari na kwiitura na mundu akena rugano rwake kuringana ria ngiona kwagirire no tuthie na mbako tukunie mekere iku ya guthina mbako kigacira tru kwa muhiano kwina ndo maratwirorera twenda kumenyithia tru ni hinde ria kuria kwigira kafroti kundu gwetagwo Kiharo andu metagwo Fineland Properties Limited ni endia broti guthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti cie kundu gukurite kundu kwina barabara kundu kwina mai na kwina thitima ni tondu wa engagement itu nawe ritu koretwo tukiambiriria kindu gitagwo Genesis Estate ejere ema ya ukorwo makiintroduce guku kwa the Murio family makuye ni mekorwo maikwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 kwina mai kwina barabara kwina thitima na ni kundu kwega muno no hote kwencourage mundu wothe uratwirira gwitikira kuigurira broti guku Kiharo na witikira gutika advantage no tuhetwo ya mweke wa mbere ku broti sifati ukosi kiumakiria ciringi 7,000 but because ne hede mareka introduction guku gwitu makuhembwe mweke uratwirira ukorwo kigira broti na ciringi 660 660 na bitikira ukorwo kimahurira thimu nigetha makorwo magigubanga na njira njega nigetha ukorwo kiona migunda ino waiga no ugure mugunda guku nigetha urikane ona no ugure na wake uthomithagie ciana ciaku bure kwa nduku Kiharo thukuru cithomithagio bure no ugure guku ikarage no urime kurikana na wothe ukienda maundu maku mothe ni marubitwo na njira njega etikira kuhurira CEO wa andu metagwo Fineland Properties kwa tukira 0768 889923 take advantage of the season nigetha uya tihinde twambiriria process ino ona ene wegire kafroti na maundu maku mothe ni marubitwo na njira njega na turakumenyithia ni ati taitore ni ciumite kugura ukaheo taito wagura ukaheo taito wagura ukaheo taito na maundu maku mothe ni marubitwo na njira njega na tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku na no wega ngurikania ati
warĩkia wĩka mau mothe nĩ ũrabatara kumagara ũthiĩ kũndũ ngũrani andũ metagwo Marvel Hills Safaris marakwĩra ihinda rĩaku rĩa gũcera kũndũ ngũrani no ũthiĩ Mombasa no ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Dubai no ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara ũrabatara gũthiĩ kũ nĩgetha wambie kwĩbanga tũraku-introduce kĩndũ gĩtagwo Musafiri Wallet nĩ kuuga atĩ no ũthiĩ kwa andũ metagwo Marvel Hills Safaris wambie kũrĩha oro kahora rĩngĩ wĩkora nĩ warĩkia gũkorwo ũkĩrĩha na ũkorwo ũgĩthiĩ thabarĩ yaku ĩtĩkia kwĩna CEO wa Marvel Hills mũndũ wĩtagwo Mr. Ian nĩgetha agũbange thabarĩ yaku nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo marũmbĩtio na njĩra njega karibu sana thank you very much ũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku nĩ twagomana nĩ ũroka gũkũ Golden Palm nĩ ndoka wokĩte gũcera ndokĩte kũnyua gacai gũkũ mũndũ rĩmwe atumia nĩ mwĩroraga rĩmwe ũkiuga nĩ ũkwenda gwĩkundĩra gatubia nĩ ũgũthubanĩria nĩ ndarĩire kandathi nĩ wega ningĩ ona kaũkũ na kanyama ũkegũragĩra ndũgatuĩke atĩ no ũrire gacai na kandathi ndarĩ mũũnu no harĩa wĩiguĩte nĩ ũkwenda kũingĩra ngĩigua nĩ ngũingĩra tondũ mũkawa nĩ ndĩwonaga ndĩ kũrĩa barabara na ngona wĩ mũthaka mũno ngĩciria kũingĩra rĩu rĩ nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ nĩ ngwĩroragĩra mũno na nĩ cingenagia mũno o mũthenya no nginya hingũrĩre nguone wone maũndũ marĩa matinda magĩthiũrũka na nĩ ngenaga mũno nĩ ũngenagia thank you tũtirĩ twatũngana tũtirĩ twatũngana nĩ hĩndĩ gũkũ tũikaraga oro ũguo tũtikora maũndũ maingĩ mũno no ũngĩona ũguo ũkĩte wanakĩona rũkũngũ mũno gũkũ nĩ tũthekagĩrĩra andũ ithuĩ tũthikagĩrĩria andũ tũgĩthekagĩrĩra andũ karibu sana ngeithia mwĩrori harĩa mwĩre rĩtwa rĩaku na akĩmenya kũrĩa umĩte niĩ mwĩroreri njĩtagwo Salome Muthoni Mwangi na njiarĩtwo haha Kandara Kariũa kũu nĩkuo nyumĩte na njikaraga Thĩka na wikaraga Thĩka waciarirwo Kandara nĩ kũu nĩkuo waciarirwo ndaciarirwo Thĩka Medical gĩcagi gĩa kwanyu gĩcagi gĩa gwitũ nĩ Kariũa haya kwanyu mũciarĩtwo mũrĩigana gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ ciana 10 anake 3 na airĩtu 7 hĩndĩ ĩyo aciari marageragia na tũu nĩ tũrĩa twarĩ muoyo he tũngĩ tũtarĩ muoyo ta tũtatũ kuo Ngai nĩ amũhoneirie tuothe angĩ na 13 angĩ na 13 iria niĩ njũĩ iria ũĩ na iria njũĩ rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ ũgũthoma rĩ ketuge ndiathomire wega no ndagĩthire thukuru o ũrĩa ciana ithiaga thukuru na ngĩthoma ũrĩa ciana ithomaga na ngĩkinya standard 6 standard 6 wathomagĩra thukuru ĩrĩkũ Kariũa primary school rĩu warĩkia watiga class 6 nĩkĩ ndatigĩrire class 6 tondũ aciari akwa marĩ na tũthĩna tũingĩ tondũ mũndũ egũciara ciana 13 rĩ na mũndũ ũcio ndarĩ wĩra rĩ baba witũ nake aruta cibarua Thĩka na nĩ athire ũguo gacibarua cikĩaga kĩambi gũthiĩ na mũgogoteni koguo ithuĩ tũgĩthoma rĩ baba thiaga na mũgogoteni na nĩguo ũrahonia ciana 13 tondũ ciana icio itiakuire ciĩ nini nĩ ciathiangaga matiakuire marĩ anini ta rĩu wa mbere tagwo Wanjikũ niwe wa mbere biũ kau gakuire na mĩaka 2 harĩ Wanjikũ ũngĩ warĩ mbere yakwa agĩcokio nake ũcio athire na kĩndũ mĩaka 7 na nĩ harĩ ũngĩ wathire wĩtagwo Njeri rĩu njũria atĩrĩrĩ we wĩ wa kaigana kwanyu rĩu ngĩtara ithuĩ arĩa twahonokire rĩ ndĩ wa kerĩ no ngĩtara nginya ũcio wathire rĩ niĩ ndĩ wa kana rĩu ũguo thutha waku kwĩna ciana ta 8 ndũkĩmonete magĩkũra ndĩmonete othe othe nĩ ndĩmonete na ngamakua ngamakua rĩu rĩ warĩkia class 6 ũgũthiĩ kũ ndakinya class 6 rĩ nĩ ndanogirio nĩ gĩthomo tondũ twathomaga tũgĩtigaga twathomaga tũgĩtigaga ũgathoma mweri ũngĩ ũgatiga ũguo mami akĩnjĩra to nĩ ndaihire mũno rĩ ndĩna kĩndũ warĩ ũkĩwa kĩraihu ndĩna kĩndũ mĩaka 14 rĩ mami akĩnjethera wĩra wa maidi kwa mũthuri wetagwo Gaitho wa Gĩcũ akĩndwara kwa mũrwe kũrĩa Athiriba na ngĩruta wĩra kũu kĩndũ mĩaka 5 no ngĩona kũrũra ruta mĩaka 5 nĩ kũndũ kwega kwarĩ kwega na niĩ ndiarĩ maũndũ maingĩ koguo kũringana na ũrĩa twatwaranangaga rĩ
andwara kwa Waithira ri muthuri wake ni ombukire agithie Denmark tugikara nake koguo twikaraga na mutumia ucio na twana twake tutatu ngeikara kwa miaka 5 na no gikara ugucoka thwa miaka 5 gucoka uthie ku thutha wa miaka 5 ri tondu hindi no thukumite mbeca nyingi nie ndekite atiriri ni ndu wa mami tondu uria ari na thina ri na ithu tutiakararagia ciari tene tita riu riu koguo ngithukuma ri ni mami no wairaga mbeca koguo ni ndie mbeca ndonire ndie ndaheo mbeca uguo na guoko o mwico wa mweri mami akaiyira na no wega na ndwari na thina no horo ucio ona riu noguo twaritie ati we otige cukuru uthie thukume nigetha turere aya na kimwana kiria gitu ndarumireire ri na kio noguo giekire gigitiga gitwara kwa Bansora okay riu waima ku miaka 5 gucoka uthie ku miaka 5 yathira ri ngiona ni ndarukiirwo muno tondu mami ri no uragira mbeca na riu tene tutiracokagiria ciari nduramwiraga undu riu koguo ngiona nyambe no nyambe njikare hanini uguo na itanatiga wira ri ni ndaceraga uguo na ngigia nda na njuri atiriri ukugira ndoro guku guko no ngitiga wira matiamenyire ka ndina nda tondu mwanake umugutungana nake no kire nyumba kuria ukiruta wira wa nyumba riu anake me maundu maingi muno ni mahenagia ona we nyumba ukuhenio ari waku ari neighbor yakwa waku ndandikitwo ni aragwita thio gacenjie miberethi asa ringi ajitaga tugathake ndundi akiri munene ndari na kindu miaka 14 ngiandikwo riu 16 17 ndiari mundu munene riu ni manjitaga na hau tugathi guthaka uguo ithakiro-ini ri ngigianda ithakiro-ini riu ugikigianda riu riria ndonire ina mieri 3 ri no wagire ndo kiendaga ndiendaga ni kunyitwo anyitirwo kia hinya aca no kuhenio ro uguo no ndiamenyaga ni ngugia nda koguo ndageire maksud ndiendaga kugia mwana riu ria ndonire ndagia nda ndambi gutahika ucio muone uria wanyandikite ri kienje kunjurika ri kikabe mururu kandora thibitari uguo no ni ndiramenya ndina nda agikinjira tonu wale mone wira ri ya boinuke na wahona ucoke we wira ngekeinuka gwitu riu ndainuka ri ndaikaranga uguo ni nderire mami mami nake ndari bunjo muno no tawe wi mwihorere koguo ndarehire thina ona no ni ndakimurie ni yao na magithima kihara na agikirihwo ni marihagwo tene ihu ni riari hana ndio kana hiyo araturera mwirori ihu ni riari hana gwa ikoro munde kwenda ni arihirwo to pesa twega riu ndio marihirwo cigana ithu tutiari ta andu aria metha ici koguo riu ndona ndiendaga kumenya mathi kwari atia ka mekwira na atia koguo mathire makirana na makirihwo na mbeca icio no mekuria makiria na matiaheire onake na ihu ni riakura riwe ukuite ona matigukwira ni cigana baba eguthie na thina muthuri na athuri teri ndahare ihu mathi mahare na maheo mbeca no ndukwirwo ni cigana ona ndukaria ona gutikirwo ari no ngahi ugurirwo muturie rigo gucoka guthie atia ni ndaikarire gwitu ndaikara gwitu ri na ngigia mwana ndagia mwana ri niguo ndagicokire ngithie Nairobi ngicoka wira na mwana ndacoka wira na mwana ri ngithie tukionana riu na mwana keci wahikite na mwana ke wakihikirie tondu gucoka uhike riu ni nguhika wathi wacoka gicagi-ini ukugia mwana ndathi kwi mami ri no mawira ri ni nguthi na ngire mwana gwitu ndagira mwana gwitu ri ngigicoka ngicoka wira o kuria ndari ugitiga mwana ngithi nake mutumia ucio ari mwega akinyandika na mwana ndandikwo na mwana ri yarutire wira muno itahikite o kwirie yo okay mwana ke ungi no ti mwene ihu acha okay mwene ihu ndangiahikirie niki tondu mundu ucio ari mundu muthomu ni arikitie university ari mugi ari mundu muthomu rahota kuhira na ihu riu ndu ni kuhenia henagia na ona ngiamenyirwo ni mamu wao no angiatwarirwo borithi no riu ni magicokire tondu wewe wa kirathi gia thio kiringithanio meidi kae hindi yo meidi cia huthitie atia meidi
midi ciarĩ hũthie rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu rĩ nĩ ndacokire rĩu ndagĩa mwana ngĩhika rĩu ndarĩkia kũhika rĩ tũgĩgĩikara na mũthuri ũrĩa tũraikarĩte nake ũguo tũgĩikara na mũthuri ũcio tũmĩaka we na ngĩgĩa ciana rĩu ũyũ wa kũhikia mwana rĩu nĩ agwĩtĩkĩra gũkũhikia na kana nĩ akũhikia na kana na andũ arĩ kĩa Mwangi kũrĩa Gatũndũ na tũthi tũikare kũu na tũthi kahũa-inĩ tũgacehe kũu tũkĩrutaga wĩra kũu nĩ ekũndwara kĩa Mwangi rĩu we Mwaima rĩ ũkũnjĩte nĩ ũkwendaga tũmaĩ twa ndimũ itũtũ nĩgetha gĩthũri kĩhingũke hote kũhe ũhoro wega rĩu mũndũ ahingũraga gaka ũguo kahingũra haha ũguo nĩgetha hote kũheana ũhoro nĩgetha gĩthũri kĩhehũke ĩni rĩu mũndũ anyua maĩ ma ndimũ rĩu nĩgetha rĩu mwĩrĩ ũkĩnyihanyihe o nĩ ũguo nĩ twega mũno rĩu rĩ wahika rĩ nĩ mũgũcoka Noima rĩu nĩ ũgũcoka ũtwarwo kĩa Mwangi rĩu ndahika rĩ nĩ ngũcoka ndwarwo kĩa Mwangi na ndatwarwo kĩa Mwangi rĩ nĩ ngũikara kũu kĩndũ mĩaka 3 ĩna ndĩ mũtumia wa mũndũ kaĩ mũgũcoka mũtigane tũgũcoka tume gĩcagi tũikara kĩndũ mĩaka 3 ĩna rĩ nĩ andwarire Nairobi tũgĩthiĩ kũhacũ Kayole rĩu we nĩ watuĩka mũtaũni nĩ ndatuĩka mũtaũni ta kunda maĩ mũtaũni mũtaũni witũ rĩ rĩu wĩra twana tũigana hĩndĩ ĩyo ngĩcoka Nairobi rĩ ndarĩ na twana 3 kaĩ mĩaka ĩno 3 wongerera twana 2 kwanza kamwe matiganĩte na karĩa kangĩ na mĩeri 11 nĩ wahana na nĩguo hana kamwe Cikũ na Kayuni matiganĩte na mĩeri 11 ũguo gaka kena kĩndũ ũguo nĩ kuga atĩrĩ mwaka ũmwe nĩ wathire mataneti maita merĩ hihi nĩ ũraigua mwaka ũmwe waciarire twana 2 rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa nĩ tũgũikara Nairobi na tũrute wĩra tũrutaga wĩra rĩrĩ wa thoko niĩ ndarutaga wĩra wa thoko nake mũthuri wakwa athiaga wĩra wa mĩako na wĩra wa thoko nĩ ũrĩ mbeca warĩ mbeca hĩndĩ ĩyo mũno kwanza na mũthuri wakwa nĩ egũcoka athiĩ wĩra wa mĩako rĩu tũgĩgĩikara maica macio ningĩ ta mĩaka 2 3 5 ũguo rĩu tũrĩ o kũu rĩ niĩ ndanyitirwo nĩ ngĩrwara ini ndarwara ini ngĩũka ngĩgarũrũka mwĩrĩ ngĩkorwo ndĩ na mũrimũ wa yellow mwĩrĩ waku nĩ wambia gũtuĩka yellow nĩ ndagĩthire ũguo na nĩ twathũkũma thũkĩmĩte tũkĩinũka gĩcagi twainũka gĩcagi rĩ tũgĩcoka rĩngĩ gĩcagi na ini nĩ rĩkũraga ona ndathondekirwo na ngĩhona no nĩ ndakomire Gatũndũ mĩeri 3 rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa rĩu rĩ ndahona rĩ ngĩgĩikara kũu ũguo tũkĩrutaga wĩra ũguo nĩ wĩra wa kũrĩmia nĩ ndũĩ ũguo tũgĩikarangĩrwo we nĩ tũmaica kũrĩa Gatũndũ twaikarangĩrwo nĩ tũmaica rĩ nĩ ndacokire bado tũgĩcoka Nairobi hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrwaru rĩ mami nĩ matũreheire tũbeca na atumia a itũũra tondũ nĩ manyendete mũno ngĩthiĩ ngĩthondekwo ndarĩkia gũthondekwo rĩ nĩ ndatigirie mbeca tũgĩthiĩ tũkĩiga mũkawa kũrĩa gwĩtagwo Ngara tukandĩraria kahora nĩ twakũigua kũrĩa gwĩtagwo Ngara ngĩiga mũkawa ndaiga mũkawa rĩ mũkawa nĩ twatirithirie na warĩ mwega mũno na tũgĩthiĩ o kĩndũ mĩaka ĩno mĩaka 2 tũkĩendagia mũkawa ũcio na mũthuri waku na mũthuri ũcio wahikirie hĩndĩ ĩyo mũretana babe ka nĩ mwetanaga babe ka gũtiarĩ maũndũ ta mau hĩndĩ ĩyo kwarĩ gũkĩganu Neri Motheri hĩndĩ ĩyo kwarĩ gũkĩganu gũtiarĩ kwacaru macio marĩtwa ũngĩiguirwo gĩtwo we wĩ mũmaraya mũndũ mũngĩgwĩra mũndũ agĩtanwo Diana kĩ macio nĩ marĩtwo tangĩetirwo ndũngĩetirwo koguo wenda ndwetĩtwo babe kana Dia icio nĩ kũigua njiguaga
Ndaimira wetĩtwo. Aca. Ona hani. Aca. Wetagwo atĩa we? We. Ũka haha. Wetwo ta mbũri. We, nĩ tũthi mũgũnda. Ona ti ta toĩ rĩtwa rĩaku. Ona ndwĩtagwo nginya rĩtwa. Kana nyina wa ng'ania. We. We nĩ ndĩragwĩta nĩkĩ? Ũka. Ũgagĩũka. Ũgagĩthikĩrĩria ũrĩa ũrerwo. Nĩ twagĩikarangire. Twaikara githĩ tũtiagĩcoka Nairobi. Twacoka Nairobi rĩ. Harĩa mũkawa-inĩ kũrĩa Ngara rĩ. Nĩ twarutangire hau Ngara. No tũkĩruta hau Ngara rĩ, nĩ ndakĩraga mũthuri wakwa we rĩ, waikara ha mũkawa-inĩ hwaĩ-inĩ na niĩ nyinũke kũrĩa kwanyu gĩcagi nĩgetha ngoka na iria. Iria rĩa gĩcagi rĩ nĩ rĩega mũno. Kari no menya rĩu kau geragwo tikongerere maĩ nĩ kega. Karĩ kega kwanza hĩndĩ ĩyo matiĩkĩraga maĩ. Ti ta rĩu. Rĩu nĩ marekĩra? Maũndũ ma thaa ici mena tofauti mũno na ma tene. Andũ nĩ mehokekete. Ndũngĩekĩrire iria maĩ ndũngĩekĩrire. Rĩu rĩ twaikara harĩa Ngara tũgĩthũkũma rĩ, nĩguo nĩ ndainũkaga. So rĩrĩa tũrathũkũma rĩ, niĩ tũtiĩkaga mathabu tondũ we nĩ ũgũkĩinũka hwaĩ-inĩ, na warĩkia kũinũka hwaĩ-inĩ rĩ nĩ wagĩtiga mũthuri nĩgetha akĩrore hau hangĩ. No ũkĩinũka o tene nĩgetha ũgakĩharĩria mũthuri. Ũkũinũka o tene mũthuri nĩ wamũtiga mũkawa-inĩ nĩgetha harĩrie maũndũ ma rũciũ. Wĩinũke wakĩrore mũciĩ. Nawe nĩ wainũka ũthiĩ ũkarore ciana ũkĩharagĩria nĩgetha ũgoka na iria rũciũ thaa 10. Koguo gũkũ kuma thaa 10 nĩgetha uinũke gĩcagi tene ũgĩkinye ta thaa 2 ũguo kana thaa 1. Rĩu ndakĩinũka kũrĩa rũcinĩ ngoka na iria. Twarutire handũ hau kĩndũ mĩaka 2 wega tũthiĩte wega mĩaka 2. No niĩ mĩaka ĩyo 2 rĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ ndakenereire tondũ ndirikanaga no mataneti ndagũrĩirwo. Mataneti nĩ ndũĩ? Gĩkuo kĩrĩa andũ mekĩraga mena ihu. Kaĩ mbeca irathiĩ kũ? Rĩu rĩ niĩ ndiatigaga twĩkĩte ithabu ngatiga mũthuri ũcio hau na ngainũka. Ndarĩkia kũinũka rĩ niĩ ndiũ kũrĩa atwaraga mbeca, no niĩ ndoka rũcinĩ rĩ ndonaga airĩtu makĩrũa mararũĩra hau mũkawa-inĩ wakwa matirerana nĩkĩ mararũĩra. Ũkona ũyũ nĩ arũarũa na ũyũ ndandĩkĩte airĩtu 6 na mwanake ũmwe. Ngono arahũra ũyũ ũngĩ araruma ũyũ ũguo gũkana. Ndũrameta ũkamoria nĩkĩ? Rĩu rĩ niĩ ndarĩ o mũirĩtu na ndarĩ mũnini kuma kĩraci ndandĩkĩte. Koguo na ndiahotaga kũmacirithia kana kũmoria nĩkĩ mareka. Koguo no mathitangire kũrĩ mũthuri ũyũ. Na rĩu rĩ nĩguo ndamũrire karĩ kĩirĩtu mararuma no matindire makĩrũa gũkũ. Na nĩ matwarangaga tũmaũndũ tũu nĩ twathiĩte o kĩndũ mweri. O kĩndũ mweri tũmaũndũ tũu nĩ twathiangaga. Rĩu rĩ hĩndĩ ndonire nĩ gwathũka mũno ngĩũria mwanake ũcio wa wĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha. Mwanake akĩhitha no nĩ acokire akĩnjĩta kĩnjĩra ndakwĩra ndũkoige ngĩmwĩra ndikuga. Akĩnjĩra yothe nĩ atumia mũthuri waku mararũĩra mũthuri waku. Maramũrũĩra nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ othe rĩu nĩ atumia ake. Ndainũka oyaga ũyũ rũciũ akoya ũyũ oke akoya ũyũ othe nĩ atumia ake. Nĩ arũmĩtaga keki? Othe. Katarakĩigania ndegũgĩthiĩ gĩcagi kĩgima. Rĩu rĩ aya marĩ airĩtu na tondũ me wĩra-inĩ rĩ koguo rĩu niĩ ndiamenyire nĩkĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio ndiamenyaga tondũ nĩwona niĩ nĩ nyinũkire no ndakĩmũtiga na airĩtu. Rĩu hau ũguo rĩu ndiamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Nĩ gũcoka rĩu mũkawa ũcio tũikara mĩaka 2 rĩ gũcoka gũthiĩ atĩrĩrĩ ndekũmakania rĩu nakania aya rĩ ekaga atĩrĩrĩ harĩa wamenya hau agatigana naho. We nĩamenye nĩ wamenya? Ndakĩmwĩrire ndigũkĩmũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No ndwamire ũmũkorereire? Aca hau ndiamũkorereire. Mũkawa-inĩ ndirĩ ndamũnyita. Ũramũnyita thaa cigana ũramũtiga ũtukũ akarara hau wiki. Koguo no hĩndĩ mararĩra gathiũkũ mararĩra oro gũkũ. Rũcinĩ rĩu kĩmatwara mũkawa kĩrĩa kĩrĩ na mbeca ndekũmatwara Gathare.
Gathare niki Gathare etagwo club kirabu gitagwo Gathare. Okay. Hotel yari Gathare yari nene muno. Riu ku ni kuwe gutwara uyu rucio uyu okay uyu uguo ke muthuri ucio akene ni imite kwa macani. Riu ri ni twathire uguo ngiona mukawa wakwa ndurandeithia na ni ndawigite. Koguo wakinya miaka iri o hindi wanogia ri ukimomorwo hagituika hau hena bara hakimomorwo tugicoka gicagi. Riu ri mugicoka gicagi? Ni twacoka gicagi ria keri angari ya gatatu twacoka ningi gicagi ri ngiona Kenya mbere kwendia iria tondu iria ri andu aria matwaraga Nairobi ri ni monaga mbeca muno. Koguo ngiambiriria kugura iria ngitwaraga Nairobi. Riu nona ndirathie o return nake muthuri wakwa ri agicaria tumawira ku o turi ariona ni ndathire ngithukuma mbeca na tondu ndiari kibande niwe ndaneaga mbeca ri ngimwira tucarie miti tutinangie tuige mafuti tuiga mafuti ri ngo icio ri endagie na ni ngatwara iria uguo niguo twaigire uguo niguo twekire riu ngikimutiga kuu gicagi endagie ngo ngithie nani kwendia iria riu hindi yo ndendagia iria ri he muthuri wa nguagira iria etagwo ndari muthuri ari ta mwanake etagwo Ngaruro wa John no ari na gakari riu koguo ni anjikagiria iria buti na tondu oimaga kiganjo agoka kinjoaga kia Mwangi ri ngari ingiingirire ingiyurire kiganjo ri oka kia Mwangi ri ni oyaga iria riakwa akandwarira haria njigagira buruburu na ni ngathi na matatu. Okay. No angiokire ataiyuritie ri ngari ri nderaga mundu hena mundu arathi gukua koguo ngari yaiyura ni uguo yaga kuyura akangua akandwarwo buruburu riu ni anguire akingua miaka ino miaka iri na ngiteithio ni mbeca icio muno iria riari mbeca muno tondu waguraga 1000 ukendia 2000 wagura ria 3000 wagura ria 5000 ukendia 10000 riari mbeca ku ni ndaigire ngo nyingi muno ngigira muthuri wakwa no riu tondu ndiratara nginya mafuti ni maigana ri koguo riu ni ndatiga mafuti ni ta 30 ngicoka guka kurora ni 10 ingi iha mbeca gutiri gutiri mbeca we ni gwaka uraka nake ni gutharia muthuri wakwa ari wa kweheria ari na guoko gwa kweheria koguo na ndiwe anguaga atia tondu ni amenyaga no ndimenya mafuti macio moima maigana na riu ni ndakora moima 30 na ni 10 na ndari mbeca ri ndiamakaga we ndwari bara ona ndiamakaga ona ndiamuragia niki akiri muthuri wakwa ndatware na kuria gutwara akirio wakwa riu koguo ni ndarutaga wira muno riu ni gwathire uguo miaka iri githira ri akira mwanake ucio ni anyumbite mwanake uyu uragukua tondu ndari mutumia riu mwanake ucio ri na ni mane akumbite mwanake ucio nginya ndangianingire itheru tondu makenagio ni nie nikio kiria ndari nakio hindi iyo tondu hindi watumia matiarutaga wira no riu ni ndakuru ndikairi tukena kio koguo ni kunyitirira nyitagirira riu ni ndahikite muci wina thina handu ha kurimia ri riu akona ndireka atia ndirageria ni nda ona nduimite aningite itheru mwanake ucio ndaningaga itheru gwituika ni anyumbire na bare kinene ha muno na nginya githikurio riu riri oririo akimaka muno ikiuga riu ri tondu gwathi uguo ri riu ndigucoka gukuira ki iria na ni gwathire gwika okui wazi tondu mamu wao ni amwirire weri ni wahikirio we ni wahikirio ni muthoni agutigaga gukurera ciana nake agathi guthukuma na ni ahikirio ni John weri ugakora mutumia waku na twana twaku tuothe twikwa John riu nake akigua riu uhoro ucio ni waneneha tondu riu ni ambi kuingirirwo nginya ni aciari koguo uhoro ucio ugithira ngiona handu hande muthuri ri ni undu wa mbeca ri utigana wira tugitigana wira inyu na inyu atumia matuko mwe na thira utige wira ati nigetha uthio gikara kwi muthuri na muthuri uyu no kumbana muthuri wakwa riu ri nduri handu wonaga mbere wonaga handu wonaga o hau ona nduona to ngiuma hau wone muthuri oimeku ngitiga wira ucio ni hakorirwo hena kabara tondu andu aitura riu ri kwari andu metagwo wa Flamingo
nĩ marehire thĩna mũno to horo ũcio nĩ wakinyire rĩu andũ a itũũra ũkinya nĩ watiga wĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ndatiga no gwĩkĩrehe thĩna mũno andũ a itũũra makiuga ndigũtiga wĩra rĩu andũ kĩarie mũthuri wakwa kĩingĩrĩrwo nginya nĩ andũ a itũũra akĩrwo mũtumia ndũkũmũtigithia wĩra mũtumia ndũkũmũtigithia wĩra na mbeca icio nĩcio mũreraga ciana nacio ũhoro wanenehire nginya headman agĩtwo nĩ andũ a itũũra nĩgetha tũcire akorio nĩkĩ kĩratũma mũtigithie wĩra ĩhĩ kũhana nona John hena ũndũ ũngĩ aca nĩ ũmũnyitĩte aca ndegũtiga wĩra rĩu nĩ twagĩthire ũguo ngĩtiga wĩra na ngĩona rĩu handũ ha mathĩna maya mothe rĩ kenjikare ũguo na ngĩgĩikara ũguo ngĩambia ningĩ kũrĩmia gũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩrĩrĩ o hĩndĩ ĩyo ndauga rĩu kaba kũrĩmia rĩ rĩu nĩ egũcoka njĩre atĩrĩrĩ nĩ twaigĩte hĩndĩ ĩyo ndarathiĩ wendia iria rĩ nĩ twaigĩte tũgũkũ cia nyama na cia matumbĩ na ndaigĩte ng'ombe na ndarĩ na ngũrwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ Salome tũkwendia tũindo tũtũ tuothe tũcoke Nairobi onake kũrĩa nĩ igua ndaraiganĩra tondũ kwarĩ thĩna mũingĩ mũno kũu kwao Kĩamwangi kwarĩ thĩna mũingĩ koguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tũcoke Nairobi nĩ sawa tũkĩendia na tũgĩcoka Nairobi twacoka Nairobi tũgĩthiĩ Kayole twathiĩ Kayole rĩ niĩ ngĩiga wĩra wa chips nake rĩ akĩambia gũthiĩ wĩra wa mĩako rĩu tũkĩkĩendia waru ngĩendia waru rĩu hĩndĩ ĩno ndĩrendia waru rĩ nake nĩ arathiĩ mĩako kahinda kanini wĩra ũkĩagĩra agĩũka tũgĩthiĩ na mbere rĩu hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ na mbere na kwendia waru rĩ nĩ twacokire niĩ ngĩona mbeca cia kũigana gũthiaga kũgĩra waru Nyandarua ngagĩra waru ngĩambia kwendia waru na makũnia nake ngĩmũtigĩra wĩra wa chips rĩu nĩ ona ndambia gathabarĩ rĩu nĩ kwandĩka airĩtu tondũ nĩwona ndĩngĩire twana no ndĩragĩa twana koguo nĩ kwandĩka airĩtu rĩu wĩna tũigana hĩndĩ ĩyo ngĩambia gũthiĩ kwendia waru rĩ nĩ ũkinyirie tũna ndarĩ na 5 we nawe nĩ ũgĩthire na nĩ wega twana nĩ kĩrathimo ndarĩ na twana 5 no gatano nĩ getirwo ũikara ũhurũka oro pole niĩ ngĩambia kũgĩra waru koguo waru ningĩ ũkĩnjĩtĩkĩra mũno ndarehe rori ĩgathiĩ ndarehe rĩu ngĩthiĩ ũguo ngĩhota kũgũra rori cigana rori 2 na nĩ ndarĩ wa mbere kwendia waru wa makũnia Kayole Soweto nĩ ndarĩ wa mbere na nĩ ndarĩ wa mbere wa kwendia chips cia Kayole na chips icio twendagia nginya ngunia icio iria nene tũtũ tũnini tũtiũkĩte iria ciarĩ cia makongo ngĩatumagwo kĩnene icio nĩcio twĩkaga atĩ rĩu rĩ nĩ twagĩthire na mũthuri wakwa wega no rĩrĩa twagĩire tũbeca rĩ ngĩambĩrĩria gũthiĩ kũrĩa rĩ ndĩrathiĩ ngĩthiĩ ngĩũka ngĩhota kwendia rori ĩgathira na mũthenya ũmwe koguo ngĩthiĩ ritani ngĩendia rori 2 ngĩthiĩ ũguo mĩeri 3 ĩgĩthira ndendagia rori icio rori 4 cia waru na ngĩhota ngarehaga 2 haha na 2 ngatũma Mombasa nĩ ndatũmaga waru Mombasa mũthuri wakwa arĩ ũiru arĩ andũ arĩa me ũiru andũ arĩa matendaga progress matingĩenda na hĩndĩ ĩyo nĩ gwake niĩ ndirĩ kĩbandi ona nĩ aramenya ndireiga mbeca koguo na mbeca ici cioneka ciothe rĩ nĩwe gũcoka thiĩ njikie hau gĩto-inĩ atawarage nacio no arĩ ũiru mũthuri wakwa nĩ arĩ ũiru arĩ na ũiru mũingĩ mũno andũ arĩa matangĩenda mũndũ ateithĩke gũcoka gũthiĩ atĩa rĩu rĩ tũrĩ hau tũkĩendia waru rĩ mũthuri wakwa nĩ ombanire mũno tondũ nĩwona ndĩramũtiga ngathi mũgũnda rĩu niĩ nani ndĩrera atĩrĩrĩ rĩu nĩ kairĩtu karahang'a rĩu nĩ kũhang'a tuone kĩndũ tondũ kũrĩa rĩ gwitũ tũimire kwao rĩ kwarĩ thĩna mũingĩ mũno koguo ndahang'aga narĩ tũgũre narĩ kaburoti twake tũtige gũkombora no we mbeca ciakinya ngiri ta 60 kana 70 yugaga reke tuongerere ngũre ngari na nĩ tuongereire nginya cigĩkinya ngiri 700 ciakinya ngiri 700 rĩ ngĩkĩmwĩra rĩu cigithiti kũigana kĩrori nĩgetha nani ngakuaga waru na rori itu agĩkĩgĩra rori Mombasa nĩ athire mũthuri wakwa athi Mombasa nini mĩeri 3 nĩ ũka na rori ndegũka na rori Jehova ngiri 700 nĩ ta milioni 7 hĩndĩ ĩyo cia rĩu kwarĩ 202 nĩ ta milioni 7 agĩthiĩ Mombasa akĩnina mĩeri
itatu hindi ndakiri na thimu ni ahoririe thimu koguo tutiyo kuri ari ona tutiyo kana muoyo agicoka gukari akiuga ati ni agurire lori na akipaki haria mapakire no rucini matia mekorire koguo ni aturaga acara nigetha akione okire moko matheri minoga yakwa ya miaka 3 ri igithira Mombasa no na riu ringi ona agiuka na ni tugithi na mbere no turo tugithi na mbere na kwendia waru ni ndikura ndiragithie kuna ciana ici gitonguhorera nigetha turere ciana riu twiko uri riu andu ni manjiraga ni mathite makarakara niwe no ire tondu andu akayore ni marona uri raruta wira na kio nake no gucokia nake niguo athukiri maundu kuguo ni athiite uguo na ni ndiaria mucambagia na ni no nyende kwira atumia aria makiraga matigacoke gukira umara warie na andu tondu korwo ni ndaragia na andu haria ndakinyire ndingiakinyire kuguo ni gukira gwakwa nikuo gwatumire nyone thina uria nyonaga nginya umuthi kuguo ungigakinya handu wone ni maundu ni mathuka tiga gukira no horo uma wiyarie tondu na konderaga aciaria kwa maundu maria ndiragerera kana arata kana uke wiiturure ri uhoro ucio ndungiakinyire hau ni angietigirire no riu ndamuhithaga ngamuhitha ginya maundu magiuka magithuka koguo ni ndathiaga muthuri wakwa agithuka muno ni undu wa mbeca ngakoraga sati ciake ri hindi oni ria sati ciranyitagwo ikaguthwo muhuko ngakora sati ciothe ni nguthe muhuko na jeans ciake ri ni ndinie na haha thutha gutinio na kanyui matinagirio kirabu mundu anyua akoma ri agatinio na kanyui na hau thutha akaiyo riu gucoka kurikirire atia riu kurikirira ri kuririkirira ni undu waguo riu athukire maranga mukora na atumia na guku ni arahurwo na mahiga ni ramukora na atumia maita rimwe riaki wana mukora na muhiki maingi ona tirimwe uramukora kirabu kana ku nginya ni andiga handu ta ngamukora na muhiki na haha rugamite ni etuna ndiramenya na hindi thimu ni igiukire ukahaha kageti-ini na ni ngoima ngiuma ngamukora ngamukora kwanza mahanganite ona ni muthenya ni maramumunyana manyitanite yo makirite no hau anyitete muiretu ucio hau ngumukora hau ndamukora bare ria muiretu ucio kuhurwo arakimuhura nikira ri woki kibwethire ona ndekumuria niki kunyona oguo tu kai Salome akambiriria na ni farafara akahura ucio akamuhura akimwiraga arathukia mucii wake urenda Salome yore urenda Salome yore urenda ciana citu cione thina kahurania gathi borithi riu ni ndamunyitaga ngamunyita nyumba gwitu kuria nyumba muthuri wakwa ni ndamunyitaga maita wana mukora nyumba gwaku maita maingi ukumukora nau ngumukora ringi na midi yakwa makionana riu ri ni andiga wira-ini nona tondu nona ringi nduguthie wira riu tondu ni mamenyerete ri na ndwenduri ritani-ini wi haria ri agatengerwo nyumba agakora kamidi ni nani ndataraga 1 2 3 4 ni ndagika 5 o nyumba ngathi ngamukora na kamidi mego wakwa toro uriri ni makianurana ni toro ukumwira atia ngumuria atiriri we wiciririe oguo kwihugura oguo nyone ri akana taguruka riu ni nani ringi ngaririkana ndatiga mbeca kuria ngamenya wona ndambiriria bare ino mawira ni mathu wa mbere haria ri he maguta riko kindu kia keri ri ndari na thito ya waru mbia ciakwa ci hau na ndigukue ngona riu ndambiririe haro ya muiritu uyu na ningi ri ndonete iritu ona ngamenyera urenda kuga o muiritu wothe okaga gwaku no nginya anure na agathi na ihu airitu othe gwaku nyumba na agathi na ihu ndoiga uguo ndi mbere ya Ngai na agathi na ihu gutire muiritu ndandikaga akaga kuma gwakwa na ihu na niria muthuri uyu waku niria muthuri wakwa muthuri wakwa twona ta 50 tunginyiha no anga 50 tunginyiha nawe nduramuria ndingiamuririe tondu ndamwendete koguo we wahirwo ihuthio karere
Mwiritu wa mwandika no amwiraga na mundu no ukuhire ihu ni ukumera ndiameraga uguo nona ni ndatumagiria koguo ndingirutire ndeto cia muthuri wakwa nanja na ndatumagiria muno nginya neighbor ciakwa ndiendaga imenye ini muthuri wakwa akiumaga nyumba ngamutwarira mai bafu tondu hirio ni mai twatwaraga bafu agathie akoya kameidi ka neighbor ngamakora bafu gwaku ini kou arethambira bafu kou arethambira ngamukora na media riu magethamba ini ngareka methambe makiuma kangora hau marethamba makiugaga mbu riu ri uria mariuga ndu ni maretigira andu a buroti na ni wa mutwarira mai ugacoka ukarugama hau ndekomenya kana ni ukurugama riu magacoka magakiuma kari mundu muru mwaganu atia moimari akanyita kanua nigetha mwene meidi ndakae kwika atia kumenya riu hau kunyita kanua ni guthaitha hui ndukoige mbu kai ndukareke mutumia ucio amenye hui ndukanyanike ugathio nyumba ari mundu ari muru ona korwo ni tari ona korwo ndari mukingo to ndiuiri angianyuite ndawa akaganda ni waganu ari mwaganu waganu wa kiruka riu ri nyona ni tari wa kiruka tondu na muru wa nyina ri gutire wari na mutumia wa mbere magiga atumia wa mbere wa keri hari mwahikitie mugwanja riu gucoka guthie teru no raikara kiko giki ni kibe ukimenyaga uguo riu ni nguikara tondu wa mbere ndarigagwo kuria riu mundu akinyia ciana inya uthiaga ku riku nie ndingionire kundu kungi gwa guthie na ni ndafatarite ni guikara na muthuri wakwa na ni ndaimaginaga nie ndionaga mbica ndakurite ngionaga mbica etari njega ya mundu tari muthuri koguo ngoro yakwa na meciria makwa ni mamenete mutumia tari muthuri na ndiendete ni ndonaga mbica we tari thaka na ngakiona gwitu gicagi uria matharauragwo andu aria matari na thuri koguo nie ndieciragia kaba umiririe guku ndomiriirie piu na ndamukora nginya gitandaini ona mahirwo mahu na manuma to maturaga manumaga airetu ni manumite muno muritu wa wira ni agagucinurania na riu ona taria mararwa mukawa-ini ri ko tari rumagwo uria cia ura kuringwo na kiande riu gucoka mukinyie ku riu twagithire uguo kinogio ni kihiko kiu kairetu gakwa karia gakuru ri na ndikeraga nginya thaa ici kagiuka gakinjuria atiriri ndi ndarwarite ironda cia nda nginya ngaitaga thakame nginya ngatahikaga thakame nginya ngathia ndinyitirire miti muiretu wakwa kinjuria atiriri mamu ugakuira guku ngimwira nie ndakua ni mugati andu makua matigaga ciana koguo nie ndakua ni mugati ni gukuiguira tha mwana ucio akiona ndi ngukua ni monire ndi ngukua tondu riu ona baba wao ri aratengeria tumindi mario kuu nona ni thire wira nake aratengeri ndangia komire na kairetu kuu akome toro gwake ehingire kana kairetu gakome rumu iria mena ciana ndangetikiri no nginya ariagana riu kairetu kau riria kanjuririo guo ri ngiona ni nitari hakiri na ni mandiari ni ndimenyaga ni ndiari hakiri ona ndiamenyaga ni ndiamenyaga niki kiari kiuru tondu na thaa ici ndamenya ninge tugiikaranga gakinjuria roguo mami wandeire baba ki ngimwira ndimwendete tondu ni baba wanyu na inyuiri muri ake na riu ni muthuri wakwa ugakuira guku ngimwira gutire mundu utagakua koguo reke njikare kihiko-ini gike ni ndi kundu nguthie muthenya umwe mwana wakwa agiuka akirira tondu kairetu kau ni kahikite na miaka 10 ino wamenya muthuri wakwa ni atumaga kairetu gakwa bangi kayanyua bangi ari wa bangi no ni ndiakimenyete ari wa bangi riu tutiganite ri niguo mwana anjiraga ni baba turaga ndumaga bangi nako katumwo ri gagathi gakamundia akanyua kari standard kari kirathi gia gatatu gakamba gakanyua kari ingi gakanyua gathira ku mwana waku wa class 3 ni anyua bangi nginya kanjiraga katumwo ri gathia gakamundia kamundia gakanyuire nako ringi agathie agagatunya nona ni ndiramenya ni tarakemenya riu njuri ati riu wacoka kuma kiko kiu ri
kihuko kiu nikiandurire ngirurirwo muno riu ha kairitu gaka kanjuri kai mami guku kaithi kari ruhiri hau niho ndambi gwiciria ngiona atiriri ona nie ndiri hakiri muthuri uyu njagirwo kumutiga na riria ndamwiri ni nguthie ri ni anjitire ni anjirire we ngui ino wenda guthie kora twara ciana ku no hote kurera ciana ici ciothe no na ni ndiratuite na ngoro yakwa ndathie ndugacoka ku ndigacoka nginya tene tene riu riria ndambi kumwira ni nguthie niguo ambi kwendia indo cia nyumba agoka kanjira kwina thina kendia kina uguo na mbia ciakwa nona niwe wina cio ciothe kuguo ne ndamwitia nginya mbia ri nginya na wira wa waru tukiamba tukinina tondu riria onire ndarakara ri akinja nducoka guthie mugunda kuguo wira ucio kihana ta wathira tukiamba guikara uguo riu no ni turakendia chips ngathi marigiti ngagura twaru ngoka ngendia uguo no ni ndathire uguo nginoga kihiko kiu ngieherera riu ri hinya waku riria wothe wari na hinya riria ngiathukumire mbeca ciaku ciothe ndwakiuma kuria utari kindu ndoima ku itari kindu na ndathi na ciana muiretu wa keri ri aina miaka 9 ucio ngi nake ri aina miaka 7 kihina kio kina miaka 3 riu gucoka uthie ku riu nguthie ku guku nguikara ku Nairobi na tugiane muno tondu ni ariuka haria nyona akandengeria na ni ngoya mahiga nganjia kumuhura ndui ndagitikitie no ndi gwake ndia kiaragia kugu ndetikagia na tungicamani nake ri kana hari undu ingi mwika kugu okaga mbije kungutha na ni ngoya mahiga ukamutindika nawe uguo akathie riu ni twatindikanie tugitindikana nginya tugithi borithi twathie tugithi kwa borithi twathi borithi tugitumwo kwa DU ni twagithire tugicira muthuri wakwa erirwo atiriri nona mutumia uyu waku guku thi ndukona mutumia toyo ciugo iria araria ni ciama guku thi ndugacamania na mutumia ungi toyo ni muthuri wakwa ni aiguire akieha na kiona ta kiambi guthaitha no ni ngoro yakwa ni yathame ni wathamite ni ngoro yakwa ni yathamite kuguo ona ngiekire ate kana tutingiacokanirwo riu itiga riu rukiambi ukiikaria na riria amenyire ni nguthie ri ni ahuraga na ndahuraga na guoko acaragia thimbo akaiga nyumba kuguo mwahitania ri wi ugukorwo kiringwo thimbo akiuga nguguthukangia we ona twatigana ndukona mundu na hindi ahurire kihugura kanua giuka haha na wikarite oro kuu ni ndaka ngine muthuri wakwa ithe wa ciana ugucoka kurikirire atia riu ni gugucoka kurikirire na riu ni gukurikirira na ni nguthie na nyambiririe riu maundu makwa ha turagia na tigane na ni to ni akanio ni thigari akirwo uyu no aikare guku nawe no ikare guku na wanogio niwe uthie kwanyu gicagi nawe Saluma wanogio ni uyu uthie kwanyu gicagi no guku wewe wa thirikari no ni wa thirikari na gutiri mundu tangiikara ku guku na haria tuikaraga gicagi ha nigetha athie amwire ni aranyumba ri he muthenya ngianjuragire ngithie gutwara mitungi kuria ndaguraga iria ri magiuka na muru wa nyina ni ndatwara mitungi hwaini ndatwaraga mitungi hwaini rucini ngekirirwo iria kuria kiganjo riu ni oire muru wa nyina magiuka makingora kiganjo magora kiganjo ri ni ni mitungithira Ugambu na matinjariirie hari thigari ciari thutha wakwa ikinjuria niki ngimwira andu aya eri moka kunjuraga ona muthigari ndanjuririe wamenya atia no makomithirie kwari kindu thinacara na nuthu uguo thaa imwe tigitie muthuri wakwa ri arutirwo ketagwo gathano karia gatinangagia nyama niko acomorirwo nake muru wa nyina ri akirutwo kimindo maikiurio meguthiaga ku na indo icio akotio muguka kuraga ri muguthiaga ku na indo icio ni magitwarirwo borithi uguo na tukiaria ndandu ngicoka mucii riu coka kurikirire atia riu ndacoka kuria ri na ngiuga marekio mathi makanjurage ni anjiraga atiriri na weri we umenyage wi wa Ngai uroigaga ni itheru turokite gukuraga ndungiri muoyo kugu Ngai waku umuhoyage
Na riu hindi yo manyitwo ni thigari ri indo icio ni cianeirwo headman wa gwitũ aikirwo riri yo agakua kana oragirwo guku ayeri ni makamuruta indo cigitwara ko headman. Riu ikaraga wi iki riu wacoka ni gucoka wake muturire waku wi iki riu ni gwaka muturire na nyambi kurera ciana na ciana ciakwa ikure tondu riu gutiri na mwana munini ni manenehete yothe no ni wiriraga muno miake wateire na guthukuma indo igithukagio ni mundu ndeciria horo ucio ri ni nyona kaba ingiakuire tungiakuire ni ngiraga uguo ngona atiriri korwo mundu ni amenyaga unini wake ugathirira thiri kaba ukuite tondu umenye mwaka umwe wathira utari undu wikite ndugecirie mwaka ucio ni ugacoka ringi koguo ndeciria horo wa future kuria ndambiriirie uria ndathukumaga na uria ndari kio na uria ndari munyaka tondu ni ndathaka sari ngari ya 100 muthuri wakwa ni ndamwendete muno ndeciria uguo ri ni nyona kaba kipindi kiu gikinya hau kiariri kaba ingiakuire rugano rwaku rungiathirire hau uguo tondu menya mwirari wakwa ungimenya favor ya Ngai anakuhe uria wanathondeka mbeca mawira maria mothe wanaruta riu wiriraga ungira mundu ungi wi handu ta hau atige gukiriria mathina makono ngimwira ati ingimwira atiriri wona maundu ni mambiriria nuona ni mambiriria na matiragwa uthie kipindi kia mwaka umwe iri tiga gukira mundu wa gucenjia ti wa gucenjia mundu tari wa gucenjia ndacenjagia na thiaga agatuma agaguitirira irima-ini irima ritari gituri tiga ni muthuri waku yongire mundu mutongu ni tiga na tiga uguo turaria haha nginya andu akayore na umoja na andu a Mombasa ni moigaga tiga we ari muthuri waku yongire gitonga kingikoragwo marendio-ini riu andu angi riu oka kwiturura ukirira riu ri mathina ni mekuingiha na riu ri nuna riu ndingihotire ungierire ndungiendire ta riu uguo ndiraria ndingiendire amenyeke ndingiendire na riu kironda kiu ri nduraga na kio koguo nakorwo ni ndirakuire ri ingiakua ndina kironda kiu to gitire giathira ni ndaririkana uguo ni njiguaga uru muno na ndona ringi mutumia turiganitie nake kana muiritu ngona uria mwana kia uyu ahota kwa guthie kundu riu uyu mathie uguo agakuraga uyu aya matire handu magathie koguo ni ona mundu angihe story ciake ona tariu he mutumia uranjiri uhoro wake ndiramwira ucio muthuri hatire handu mungithie na githire we kansoro uria muru na ndimuhunjia no ni kihunjio gia thuri ndingikihunjia uria andu mahunjagia ati muthuri ni mwega ni ndionire muthuri mwega tondu ni kuriega no reke ngwire nona muthuri ona ungikona ni wahitiri mutumia waku na akiririria ukona umuthi ni akira rucio ni akira ngoro thiaga ethamite we ndo thiaga uthiite riu njuri atiri riu wikaraga riu muture waku ni wa mwiri riu thaici ni ati ureka riu thaici riu ri mundu ndagaga wa gwika no ukorirwo ni ukomete tondu mundu anaruta mawira ni ari maundu maingi muno koguo ringi ni ugwikora ni mundu riu taru ni ndoikaine ni ukora ngiurio kaburoti ringi ngendia kaburoti ngona tubeca na riu ringi ni uguthii uguo taru ko ni supplement ni nyendagia ringi ndawa cia supplement ni ndaigerie kwa Green World no riu gukiri kuritu riu thaici ni ajira mwana waku ni mwana uriku murwamikie kamwana muiritu wakwa ri twatigana na muthuri wakwa ri muiritu ucio ndamutumire nduka-ini athie kangirire nyeni na hau uguo andu aria moi kayore ndamutumite hau Soweto stage handu hega Cocoro no ndiamutumite Cocoro-ini ndamutumite hau barabara agithia gikora nyeni ni ciathira akiingira Cocoro-ini agithii kurora hari hahingure athi kurora hari hahingure agithii na akigura nyeni hau mundu ukuririkana Gacocoro karia ke hau hari nyumba etari ndiku yaikarite muno mwene akitita miaka 10 riu muiritu wakwa akiuma haria ari na miaka 12 akiuma haria kugura nyeni ri agikorana na kimundu gikimuita gikimuikia hau nyumba-ini iyo
Mundu ucio ri ari wiki, mundu ucio ari wiki, akimurutira wira agicoka akimuthecanga na tuhiu. Akimutiga hau. Ndacokire gwitwo nyumba. Tondu tumucaririe twamucarita mathaa meri. Wacimeni riria mokire ri hau o duka ciothe ni ciandikaga wacimani nundu wa andu kwaga na kubunja duka. Riria mokire mari atatu mari mathai makigwa mundu uracaya guthi kumurika ri magikora ni mwana wakwa. Hindi yo ri wacimani icio ni monete tukihituka hau na tukimera ni mundu turacaria mwana ndumire. Koguo ni mamenyete he mwana uracario na tutiainukite tukiuma twathire handu hari na macakaya hau ngeingira handu hari na macakaya niguo nderirwo nduke na guku wa Nyambura ngimuria niki mwana waku yuria haria kinyumba. Hindi yo athecetwo tuhiu tutandatu na guku uguo cha bara na agacoka akamuroria na thi akamutheca na haha koguo agitiga akua. No ndakuite Mwana wakwa ndakuire. Mukimutwara thibitari Riria ndetirwo ngithi tukioya mwana tukimutwara Kenyatta aikarire ICU mweri mugima ekiritwo macini ta 10 ya miruki ya kuruta thakame ria ari na kuu thiini ya ki uguo aikarire hau mweri mugima ICU Kenyatta. Agigicoka akiigua ona andu Kayole moi Kayuni ni akuire. Moi ni akuire. Gutire mundu Kayole ungire horo wa Kayuni no amuonire. Moi ni akuire. Kayuni wakwa ni akihonire thutha wa mieri 3 Kenyatta na akiinuka. Mwega. Na tugithi na agiuka na akinina mieri 3. Na hindi yo ekurwara ri baba oni ekwirwo ni andu. Akirwo muiritu waku ri Kenyatta akomete. Ndathire nginya kumuona. Na ni mwana wake. Ndathire mieri 3. Ndathire nginya kumuona. Mwana wakwa ni agicokirie akihona na akiinuka. Riria inukire ri ni acokire thutha wa miaka 3 ri akiimba mwiri wothe. Aimba mwiri wothe ri athite gucera Mwiki. Agithie agitwaro St Francis ni andu aria mamuonire tondu ndaragia na ni ngitwe St Francis. Acio riu ria ndamahire karugano ri makinjira mutware Kenyatta okuria thondekeirwo. Ngimucokia Kenyatta. Kumbe mara ni maimbire, mara ni mo mari mabuthu, mara ni mo maraima mai mwiri wothe mara. Na nyungu ya mwana ri kahiu kaha ni kahuteti nyungu ya mwana. Koguo nyungu ya mwana ni buthire. Koguo racabaibu na indo buthu. Nyungu ya mwana ni buthu na mara ni mabuthu mwena umwe. Riu mai ni kio maroima. Agigithie agiaturwo nda aturwo ndari mara magikirutwo makioneka haria me mabuthu magitinio magikirwo ma plastic na kirutwo nyungu ya mwana agicoka agitumwo. Riu ni rita ria keri agiuka ningi agikara miaka 2 ningi agirwara akigwa. Hindi yo agite mai nginya mukiha wa mutwe kambatie mai mutwe. Kayuni wakwa ningi akigwa na agicoka akiimba ndege kinya haha nda aimbite ndege kinya haha tukimucokio Kenyatta ningi agithia agitinio. Ndeo yake tinitio maita mau 3 agithondekwo na akiagira agira ari ngiinuka nake na Kayuni agikara wega ni ikarite wega okindu miaka 4. Riu ningi oro riu ri kindu mieri 3 mithiru tondu thaici na mieri 3 kuria Kiambu ri akigwa Mwiki ndaragia handu hakumutwara Kenyatta ri atwarwo thibitari iyo private ri makimutwara Kiambu na ambulance. Koguo ni ndeteirwo Kiambu akomete Kiambu. Riu thaici eko Kiambu akomete. Ni mamuthondekire riu na mamuthondeka ri ni onekire mahindi make ni maranyua thakame. Moigire na murimu ranyua thakame no matiramenya kana ni cancer wega no ni araniara thakame. Kuna ni maramwikira thakame riu ni mamwikirite pint 3 no ni ndirerwo thie ndimurute ndimutware Kenyatta. Riu hau niho uhoro kinyite. Uhoro kinyite hau ena kabiru ka 100 ria 10.
na he ndirerete andu ena 71 riu ni arekirwo pint igiri cia thakame na no arathondekwo kuria biru ithiagwo ikionga tondu akiri thibitari riu akinyitie 110. Thank you pole sana tondu mundu mothe uhetukire na Ngai witu ari okuona Ngai witu ari ona hinya na maundu mothe no meguthika magukoro makigacira niguo na twihoke Ngai niguo mundu ngenda gukwariria angikwarina na beriko mundu ngienda kunjariria kana guguteithia mundu ungienda kundeithia ri angendeithia na namba ya 0720 80 1440 0720 80 1440 marito ma M-Pesa ni mariko ni Sarume Muthoni Mwangi kana Sarume Mwangi no ngene muno ingiona mundu kundeithia andu mangitikira tu kuni support ndihe thibitari nigetha njoe mwana ucio ndimutware Kenyatta tondu miaka iyo mwana ucio arwarite ri ni thinikite muno tondu nuona mundu ucio ndari kibande koguo ni kumurihira ndimurihagira thibitari na maundu maria mothe marendeka ri ni ni ndikimwikaga atia ni ni ndimuteithagia koguo ni athiete akanjikaria thi ngaikara thi guikara thi ni guikarira kahiga koguo ngekora ndiri kindu koguo no ngene ni mundu ngiringwo ni thahau andutire mwana ucio thibitari ya Kiambu tumutware Kenyatta so thank you so much tondu wa gwitikira guka ono tugwiga kwaria ni kwega ni gutuma mundu ahone na ni gutumaga ona mundu agie meciria ngurani mandu magikwaririe na magikiari maundu maria mangi mothe thengi ni tondu wa kwiturura na ni maundu mothe ni mekwagira twitikia ati Ngai maundu mothe ni mekwagirira na ni njoi ni gutungana na Ngai na maundu mothe ni mekwagirira wakira ni gucera guku ni ndakena muno ni guka guku mukawa-ini uyu ni ndona ni mwega ona ha hena ndege na ni ndirakiona customer no nyingi kuria thiini na ni kwega ni kundu kwega kwa kuhuruka thank you very much asante sana thank you tondu wa gwitikira guka thank you tugagucokeria ngatho cia manya muno tukurikene ati Mava Hills marakwira banga thabari yaku tene na wabanga thabari yaku tene witikire gukorwo githie imwe kwa imwe nigetha maundu maku mothe makorwo makirumbuyo na njira njega wambi gubanga thabari yaku tene twina kindu gitagwo lipa mdogo na ni witagwo wambie kwibanga oro kahoro msafiri wari turihage oro kahora eko ni kwenda guthii Mombasa Dubai urikane magubangagira thabari ugathie kuno kagira njira iri kuno kahuthira mutaratara uriku macio mothe ni mukorwo turagibanga gutige na Final Properties Limited tukinyitana na imwe kwa imwe kumagia CEO wa Final Properties Limited. Thank you. Hi good people, my name is David Dugu, the CEO of Final Properties Limited. We are introducing to you our newest project called Genesis Estate. It is situated in Kambirwa, that is in Kiharu constituency, Murang'a County. The project has all social amenities, water, electricity, and well tarmacked roads. The plots are going for 700 and we have the discount for the very first 5 people going for 660. If you want to reach us, our physical offices are at the Finland Business Center in Keno, and you can get to us through our phone numbers, either WhatsApp or a call. Through the number is 0768 88 99 23. Once again, our number that you can get us to us is 0768 88 99 23. Thank you.